Cienderio-inĩ cia macani rĩ rungu rwa itinga rĩa macani rĩa Thumaita gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga ciatinda ihingĩtwo, arĩmi makĩgomera gũtua macani na kũrũrũngana magĩteta nĩ marĩhi ma bonathi mwaka ũyũ. Kũringana na arĩmi aya marakoretwo makĩrĩrwo makĩria ya ciringi 60 harĩ kiro ya macani, ĩndĩ rĩu mahetwo ciringi 46 harĩ kiro. No twĩna mũnene gũkũ nĩ twerirwo mbeca njega mũno, tukerwo cai itũ rendio wega mũno, ona twĩrĩgĩte mũcani wa factory tukerwo mbeca citũ itikanyihĩria cigana 60. Rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ, tũrarigwo rĩu mbeca ici mĩeri ĩno kairorĩre kũ? Rĩu kĩrĩa gĩtũthũkĩtie nĩ kwĩrĩrwo kĩndũ gĩgacoka gĩkaga, na okorwo ona President Ruto natwĩrĩre kwĩna bottom up na tũtiramĩona Kenya, katwaria sararũkũ Ruto atwĩre bottom up, mũrĩmi nĩkarabinyĩrĩka thĩinĩ wa mũrĩma Kenya, arĩa angĩ makiumagia nda, nĩtwarega na ndeto ĩyo. Nĩ matũbe mbia citũ nĩgetha tũtue cai na bataraitha nĩ wa 5,000 ona tũtĩkwenda mũmere ũguo. Arĩmi aya maugĩte makoretwo magĩtangĩka magĩtua macani, ĩndĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio makĩamũkĩra marĩhi ma igoto. Tũraberwo ciringi 46 na twarigwo atĩrĩrĩ, last year twarĩ na 45 twongererwo mang'o tũrĩa nana kweri, na nĩmo tũreragĩrwo na binyongu. Rĩu kĩndũ kĩa mbere wĩra tũgacokereria twekwo atĩa, bengi nĩ rũni rũtheri, ũguo ngirini fedha nĩ rũni rũtheri, kwoguo wĩra tũrĩcokereria twabewa anja njega. Gachagua rĩ atuĩkire ta bendera mũrerũgama mũtĩni tondũ karangio nĩ ngurubu ĩno ĩngĩ na ndangĩhota gũtũteithia agĩtindĩka nĩ arĩa angĩ. Okorwo nĩ Gachagua nĩekanire gĩtĩ kĩa gũtongoria Mount Kenya, atũangarĩrie ũrĩmi witũ wa kahũa, manjani, iria. Auga tũtigũtua manjani, tũgĩkara ũguo tũtuĩte cai, nginya matũkinyĩrie mbeca ici maratwĩrĩre. Kana matwĩtĩkĩrie mburoke ya tũrendagĩrie manjani, tũthiĩ na mbere na kũmĩenderia. Mũikarĩri gĩtĩ wa Zone 5 ya macani John Mithamo Osana augĩte gũcoka thĩ kwa marĩhi maya kumanĩte na kwaga kwendio kwa macani mũthemba wa Orthodox o ũndũ ũmwe na kũgũa kwa ndora, akĩũria arĩmi gũkorwo na ũkirĩrĩria maũndũ mathondekwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Thumaita gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.